Maabithaa a ũthuthuria nĩ marĩkĩtie kũhithũkia mamirioni ma mbeca cia magendo thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ĩrĩa waki wayo ũtarĩkĩrĩire mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbeca ici igũbangĩtwo mathandũkũ-inĩ matiganĩte hamwe nacio arĩ noti 100 cia ndora, noti 50 cia pound, ũndũ ũmwe na noti cia 1000 cia gũkũ bũrũri-inĩ na mũigana wacio ciothe arĩ mirioni 362. Some foreigners are dealing with fake currency. We've come, we managed to arrest 3 foreigners who, according to their passports, they are Cameroonians. Thengia na mbeca ici borithi nĩ mahithũkirie thahabu cia magendo irĩ na ũritũ wa kiro 250 gũkũ ekũĩrwo atatũ arĩa nĩ a kuma bũrũri-inĩ wa Cameroon makĩikio ngono amu nĩo makoretwo magĩikara nyũmba-inĩ ĩno. We have gold nuggets, gold bars, cotton wool, and the assorted liquids that at this stage, maybe before we subject them to analysis, now we can't say exactly what they are. Kũringana na abithaa wa ũthuthuria kũrĩ na ũhotekeku mbeca icio ithondekagĩrwo kũndũ kũngĩ na gũcoka gũthamĩrio mwena wa Ruiru amu mwaka wa 2019 mamirioni ma mbeca cia magendo nĩ mahithũkirio nyũmba-inĩ ĩngĩ o mwena ũyũ wa Ruiru. We want to follow up on this information. We want to follow it up so that we connect the previous recoveries. Once we get there's a connection, then we can able to know what and how to deal with it. Athuthuria oho nĩ mahithũrĩtie atĩ mũingĩ nĩguo ũcokaga kũneo mbeca ici matarĩ na ũmenyo atĩ ti njega. Kuharibu uchumi ya Kenya. Sasa tunataka hao watu kwanza wachukuliwe hatua na sheria ichukue mkondo yake. Ũthuthuria makĩria nĩ ũtanyĩtwo gũtabanio rĩrĩ nao ekũĩrwo matanyĩtwo kũhingũrĩrwo thitango. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.